Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiretu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-ini, o muthenya Monday nginya Friday. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira
gukuthi Uriane wabasiaro airae okeku Oiburage madani matari na guaya Warasia asia menya niageni gukuthi Warasia asia menya niageni gukuthi
ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni mahoya-ini ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-ini ma Ruci-ini o muthenya Monday nginya Friday. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu murata wa Ngai ari hakuhi nawe. Theophilus TV ni kinyite guku, na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithĩria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo, Na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina murata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV, ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mitambo ya Pang. Theophilus TV, murata wa Ngai.
cia kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo hwa-ini nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi arĩ Githiri mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Haleluya. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai na ngakena ni kumenya ni muoyo njitiirwo. Mwathani arogocwo. Ni kwa murwo nyamuritwo ni mwene hoti na mwene hinya. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Na wi karibu sana thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo. Nigetha turianire na tunyuanire kiugo kia Ngai. Tukorwo turi mahoya-ini hamwe. Nigetha twambararie Ngai witu, tunenehie Ngai witu na tugoce Ngai witu. Maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Ngai. Wira wothe urutikaga ni tondu wa Ngai. Hinya wa Ngai ukorwo uri iguru ritu maundu-ini mothe. Uri o hari uri, Ngai witu akurathime na agwike wega, na Ngai witu akugitire na agutoranirie, no tugi wa Ngai ukorwo uri hamwe nawe. Aria turi thiini wa bururi-ini wa Kenya, Ngai amurathime muno muno, na wega no tugi wa Ngai igie iguru rianyu. Na waria mari thiini wa mabururi-ini ma nanja, mabururi matiganite, Ngai witu aromuririkana na aromutoraniria, na Ngai witu aromuhotanira maundu-ini mothe. Aria kwa wari muthenya, aria kwa wari gukia kurakia, ta ithuĩ guku bururi witu wa Kenya ni thaa 10:24, Ngai amugitire na amuhotanire muno. Na aria kwa riu ni gutuka kuratuka, Ngai amurathime, na ni njui ni mwatindio ni wega wa Ngai, no tugi wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu. Bwana asifiwe sana. Ruci-ini ruru tukuingira mahoya-ini nigetha turie rutha Ngai witu akorwo ari hamwe na ithuĩ, na Ngai akorwo atumenyereire na atinde atumenyereire, na atinde atumenyereire. Tugahoya tuingire kiugo-ini kia Ngai thiini wa ibuku ria Jeremia 9. Mwathani arogocwo. Uguo ni ukuhumburia nani thiini wa ibuku ria Jeremia 9 haria kamuraini-ini ga 16, no tuigite ni tugucoka na thutha hanini, na ni njui Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Mwathani arogocwo muno. Rekei tuhoe. Ututoranagiria ni tondu we niwe Ngai witu. Uturugagirira na ugatuhotanira ni tondu ni utwendete, ona ni uturirikanaga maundu-ini mothe. Mbara citu ciothe ni uruite Mwathani. Ni uguragia maundu maria mahithe, ukamaguuria iroto-ini ona cioneki-ini. Ni thengio Ngai ni tondu nduhithaga andu aku ndundu. Thugundo ciothe ithugunditwo ni Saitani na andu ake thiini wa wira-ini uria tuhete. Ni twaharagania micemanio yothe ya daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tuokirira wira wothe wa Saitani na tuokirira ndundu ciothe cia Saitani, na tuokirira mibango yothe ngibangwo ya guconorithia wira waku. Ritwa riaku rirotugira. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, cikaro ciothe cikaritwo thi iguru ria muturire na muikarire witu ni tuciharaganitie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Waragia ni tondu wi Ngai, no guragia maundu maria mahithe ni tondu wi Ngai. Wanaguuriria thuria ya maundu maingi na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, no ni thengio we Ngai wa iguru ni tondu kiugo giaku ni gitwariirie thiini wa Ayubu 33 muraini wa 14, ati ni waragia cioneki-ini na ni waragia iroto-ini riria andu magwatwo ni toro munene mariurire niguo mahinguraga matuka mekira uhoro. Ngagutia na ngagukumia ni tondu ndwaragia ta wi bururi wa ugeni. Ngagukenerera muno ni tondu wa uguurio waku uria tuheaga ona uge waku. Ni thengio Jesu kigongona githeru ni tondu ni ututoraniirie. Undu waritie no nduguuritie ni uturuwiriire no gatuhotanira. Ngumo na goci ni ciaku.
nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa mĩcemanio ĩcemanagio nĩ tondũ witũ tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũgĩcirĩrwo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku kĩũmbe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mĩcemanio yothe nĩ ũmĩharaganĩtie, ndundu ciothe nĩ ũciũkĩrĩire na ũgaciharagania. We wĩ Ngai wa igũrũ, ti therũ nĩ ũtwendete. Maũndũ marĩa mahithe nĩ ũhithũragia, no mahithũragia na njĩra ya iroto na cioneki, na njĩra ya roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngakena na ngagũtĩa na ngakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ici citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha tũhote gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Mĩbango ĩngĩbangwo ya gũconorithia wĩra waku, mĩbango ĩngĩbangwo ya gũtũconorithia, Jehova nĩ tũmĩharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mĩcemanio ĩngĩikarwo thĩ, ndundu ĩngĩikarwo thĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa tũreganĩte nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndundu athuri aya mangĩthiĩrwo na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndundu icio ciothe andũ aya aku mangĩthiĩrwo marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Jehova, ndundu icio ciothe nĩ tũciharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai wakwa mwathani wakwa tũnyite guoko arĩ we ũtũtongorie na ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩithagia ngoro cia andũ aku tũrĩithie, na ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku kũna. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku, o mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũtoorania mũnene Ngai witũ, tooranĩria ngoro citũ na meciria maitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, o na ciana nyinyi, aya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri-inĩ twendete mũno, ona aya othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Rwa mbara ciao ciothe no matooranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahotanĩre maũndũ-inĩ mothe nginya marĩa mahithe na marĩa mahitharu mũno. No kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia na ũkamonania. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũgitĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũrũĩrĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Jesu, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wahotanire mũtharaba-inĩ na nĩ ũhotete gĩkuũ na kwa ngoma. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrĩithie, tũtungate na ũtũmenyerere. Rũci-inĩ rũrũ mwathani twĩiga wĩ Ngai na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie na Ngai ũrĩa tũgũtũra tũinamĩrĩire, nĩ tondũ we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. We wĩ Ngai ũtacenjagia no tokagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha kana gĩa ũthingu. Wĩ Ngai hamwe na andũ ake. We ũrũagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku na ũgakĩhotanĩra. Twĩ moko-inĩ maku. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku, nĩ gĩthima kĩrĩa wenjete kĩnyuo nĩ andũ aku. Jehova, tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Na arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩũkaga marĩ anyotu manyua maaĩ maya makahũmũka, ona makanyotoka. Arĩa marĩnyuaga maaĩ maya mahunĩte rekaga magaciara. Arĩa marĩnyua maaĩ maya marwarĩte rekaga makahona. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩũkaga mateng'eretio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mathĩrĩirio ikuũ rekaga makahonoka, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai witũ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na rũci-inĩ rũrũ ndakĩhitha moko-inĩ maku, handũ gĩtangĩoneka nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Arĩa marĩ ũũru na arĩa marĩ ũiru, Jehova, no andũ aku. Arĩa mateng'eranagia na wĩra waku no andũ aku, othe nĩ wĩra wa moko maku. Ũguo nĩwe Ngai ũrĩa twendete ithuĩ na Ngai ũrĩa tũthurĩte na tũkaamũra. Na we nĩwe tũgũtũra twĩnyihĩirie na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Na we nĩwe tũgũtũra tugĩte wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Arĩa othe Ngai kĩgongona kĩama mangĩrota wĩra ũyũ, ririkana no andũ aku, tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Twahoya roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku.
tukiruta wira uyu nigetha tugutithie na tukugocithie na twihitha guoko-ini gwaku Mwathani Ngai kigongona kia ma twinie hamwe na ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Lecho wa Ngari tuhe roho wa ugi no menyo Jehova no tuhithe muno handu tutangikinyirika ni Saitani na handu tutangikinyirika ni aria magariuranaga na andu aku aria magariuranaga na ithui na aria matengeranagia na ithui me guoko-ini gwaku tondu onao no wira wa moko maku ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wega muthamaki wa thamaki ndahitha aruti a wira othe moko-ini maku aria turutaga wira nao ndahera mawihia na mawaganu mao Jehova marithio matungate no mamenyerere mario kuria mari Ngai wakwa Mwathani wakwa no ndamekirira ruithigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ndaririkana aria tutungataga nao makanitha-ini na aria othe muthamaki wa thamaki matungataga makanitha-ini matiganite maitu Jehova me guoko-ini gwaku ndahitha andu aria tukoragwo nao online Ngai kigongona kia ma mari mabũrũri ma nanja na mari bũrũri-ini witu wa Kenya othe me guoko-ini gwaku Jehova Ngai kigongona kia matu-ini rũru ti rũru runene no rũrĩithie ariwe ni tondu we niwe Ngai uria twendete twi hariwe maundu-ini mothe niwe twihokete na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
ndacayaga ukimwira njĩtana nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo njayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Yũke Ngai nĩ tondũ we nĩwe mũteithia witũ Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtongorie na amũhotanĩre twĩna thayũ na twĩna wega wa Ngai na twĩna ũtugi wa Ngai na twĩna gĩkeno kĩrĩa Ngai witũ atũigĩire Bwana asifiwe sana o hau ũrĩ na o harĩa ũrĩ ũkaiganagĩra nĩ tondũ wa Jesũ Kristo na ũgatwaranaga na ũtugi wa Ngai na ũkagitagĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai wĩ wĩra-inĩ waku kiugo gĩkĩ gĩgakũgitagĩra wĩ biacara-inĩ ĩrĩa ũrutaga kiugo gĩkĩ gĩgakũgitagĩra ũgitagĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩngitagĩre mũthenya na ũtukũ tondũ nĩ kĩrĩ ũgitĩri wakĩo ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wetagwo Nuhu Nuhu agĩaka thabina
andũ monaga no itherũ na no ithako. Fashion ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ ya mĩtheko. Yarĩ mĩtheko ĩrĩa thekagĩrĩrwo nayo. No ihinda nĩ rĩakinyire thabina ĩkĩrĩka. Na thabina yarĩka, ariũ na aarĩ a ithe witũ, kĩrĩndĩ gĩgĩciria no itherũ. Nĩ nyonaga kĩrĩndĩ kĩa hĩndĩ ĩyo hihi nĩ kĩngĩamĩtuire thitoo, nĩ kĩngĩamĩgayanirie kĩmĩtue tũboutique twa kwenderia nguo, nĩ kĩngĩamĩgayanirie gĩkĩre maũndũ matagĩrĩire kuo. No we Nuhu wĩra wake nĩ arĩkirie. Onake wĩra ũrĩa atigĩtie nĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa thabina. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, tondũ we mwaki wa thabina nĩ ahonokirio hamwe na andũ angĩ 8. Igũrũ nĩ ikunderu na nĩ nyinyi, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, tondũ mũndũ nĩ ariganagĩrwo raithi. Tũtikae kũriganĩrwo Jesu Kristo nĩ aragĩra kanitha. Tũtikae kũriganĩrwo kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũgitĩra gĩtũtigithũkanie na mawaganu ma thĩ, gĩtũtigithũkanie na mbara ciothe cia thĩ, na gĩtũkinyie kũrĩa twerekagĩra na kũrĩa twĩriragĩria gũthiĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndĩciragia mahinda marĩa Nuhu akaga thabina, athuri a rika rĩake marĩ ithũkũma-inĩ, marĩ mawĩra-inĩ ma kawaida. Atumia a rika rĩake marĩ mawĩra-inĩ ma kawaida, na nĩ monaga o matingĩenda ũrimũ ta ũcio wa Nuhu. Nĩ monaga o matingĩenda gũkorwo me committed kanitha-inĩ, kiugo-inĩ kĩa Ngai nginya ũrumagwo. Ũkeragwo we ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia no kĩrĩkanĩro na mahoya. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ wonaga no kanitha, no Theophilus. Nĩ kũrĩ mageragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ kũrĩ mageragĩra mathĩna-inĩ maritũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. No ririkana thabina nĩ ĩkũrĩka. Nĩ ĩkũrĩka. Maũndũ marĩa Nuhu aiguaga na matũ make matiagiririe aingĩre thĩinĩ wa thabina, tondũ no mĩaka ĩrĩke na acoke onake atwarwo nĩ kĩguũ. Maũndũ marĩa onaga na maitho matiagiririe we atonye thĩinĩ wa thabina. Matiagiririe atonye thĩinĩ wa thabina. Arĩ ũmwe mwaki wa thabina na arĩ ũmwe wa arĩa mahonokire. Menyerera ndũkanagerere ruo-inĩ nĩ wĩra ũyũ, nĩ kiugo gĩkĩ, rika rĩaku rĩgĩtongaga na kũu nja, rika rĩaku rĩkĩamũkagĩra maũndũ manene na kũu nja, no ũkorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Nuhu ndorirwo nĩ ũhonokio thĩinĩ wa thabina, ndagire kũhonoka. Mwathani arogocwo. Ariũ na aarĩ a ithe witũ,
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ na mwako ũrĩa wakaga ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩ kũrĩ mwako ũrĩa wakaga o rũcinĩ o rũcinĩ o rũcinĩ, o hwa-ini o hwa-ini o hwa-ini. Nĩ kũrĩ mwako ũrĩa wakagwo thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mwako ũcio nĩ ũgũkinya handũ ũthire, nĩ ũgũkinya handũ ũrũgame. No mwako ũcio ndũkagirie ũtonye thĩinĩ wa ikenero. Mwathani arogocwo. Ndeciria ũhoro wa Nuhu, ngĩingĩra studio ndarigwo atĩ andũ makararagia nĩkĩ. Nĩkĩ gĩkĩ andũ monete gĩatũmaga andũ aya manyũrũrie mũthuri ũyũ? Nĩkĩ gĩatũmaga andũ aya mathekerere mũthuri ũyũ? Nĩkĩ gĩatũmaga andũ aya mage kũigua? Na ihinda rĩa thĩna rĩoka, nĩo marĩa mbere gũkinya hau mũrango-inĩ mahingũrĩrwo. Mwathani arogocwo. Ũguo thĩ andũ aingĩ nĩ akĩĩgu, thĩ ĩrĩ ũrimũ wayo. Thĩ andũ aingĩ nĩ akĩĩgu, na ũrimũ nĩ kwaga kũmenyana na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩ ũrimũ ũmwe mũnene mũno. Na we ũraregana na Jesu Kristo wonaga wĩ mũũgĩ mũno. Nĩ vice versa, we nĩwe mũritu mũno thĩinĩ wa thĩ na igũrũ. Athuri a rika rĩa Nuhu no mathire kũmũgũthagũthĩra thabina. Nyũmba icio makĩte nĩcio moigaga nĩ makahaica mehonokie, ciarĩ ciao. Bwana asifiwe sana. Nuhu agĩaka thabina makaga ngoroba ndaihu mũno, makoiga mũthee, haiya rĩu tũtigane na ngoroba ici citũ tũke twake kanyũmba kau gaku ga gũtũhonokia. Na thabina ndimĩkuaga ta kĩndũ kĩngĩ, ndĩmĩkuaga ta kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Magĩtiga nyũmba icio ciao ndaihu, magĩtiga irĩma mĩgũnda-inĩ ĩyo magaĩte mĩnene, othe magĩteng'era kanyũmba-inĩ ka mũthuri ũcio, iria moigaga nĩ makahaica mehonokie. Ngai atũiguĩrĩre tha mũno. Ũũgĩ ũrĩa monaga menaguo gĩtuĩka ũrimũ. Menya nĩ gwakwo wakagwo rũcinĩ na ranji na hwa-inĩ. Na ndũkahingĩrĩrie kiugo gĩkĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkahingĩrĩrie ũhoro ũyũ, ũheane na njĩra ĩrĩa Ngai agũthurĩte nayo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio menye marakwĩra we no kiugo wĩciragia ũhoro wakĩo. TV no Theophilus, umenye no gwaka maraka makoroba. Umenye no kũgũra maragũra makari ma bata. Umenye no mĩgũnda marongerera. Umenye tari kũrĩ ũrahingũrire burati ira, kũrĩ ũragũrire mũgũnda ira na aroya kĩrĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Taito D icio maigĩte thito itikamahonokia, na taito D nĩ iratathi. No ũhoro ũyũ naguo wandĩkĩtwo gĩkũnjo-inĩ kĩa iratathi, na taito D yonekaga ĩ mata mũno gũkĩra karatathi gaka ga kiugo gĩkĩ. No gĩkĩ nĩkĩo ũhonokio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
maratathi maya matumaga tuhang'anie na mutuku na muthenya ma title deed migunda utonga munene na logbook cia ngari nĩ nyũmũ tondũ ithondeketwo nĩ mũndũ nĩ nyũmũ gũkĩra karatathi gaka ka Biblia ona toya title deed yaku ĩmwe ũringithanie na karatathi gaka ka Biblia no ta maka ĩyo nĩ ya gũthira no gĩkĩ kiugo gĩtigathira kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ona maandĩko macio me thĩinĩ wa title deed nĩ magathira no gĩkĩ kiugo gĩtigathira tene na tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndona twĩrwo na nyamũ nĩ kwarĩ ciarĩ nemi nĩ cena njoki na ndona twaheo maandĩko mangĩ hau ta coka thutha hanini Jose. Bwana asifiwe sana. Ngwenda kuona message icio ciambatĩte cikũrũkĩte ihĩtũkĩte. Bwana asifiwe sana. Ona nyamũ kwarĩ na nemi tondũ nĩ kũrĩ itaingĩrire ona nyamũ ti ciothe ciaingĩrire. Godchild nake nĩ atwe 1 Corinthians 2:14 but the natural man receiveth not the things of the Spirit of God for they are foolishness unto him. Ngai witũ nĩ mwega nĩ maandĩko mega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ njũĩ ndũngĩaga title deed gwaku nyũmba ona ndũngĩaga logbook ya ngari ta thiũrũrithanie karatathi kau na gaka umenye gaka nĩ gagũthira karatathi ona rĩthiti iria tũhoyagwo twagũra thimũ ici rĩ nĩ nyũmũ onacio na maandĩko marĩa marĩ hau thĩinĩ nĩ magũthira no gĩkĩ kiugo gũtirĩ hĩndĩ gĩgathira gũtirĩ hĩndĩ gĩgũthira. Nĩguonaga arĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ gũkũririkania nĩ harĩ na rũgendo tũrathiĩ na nĩ ũkũnyarirwo nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ nĩ ũkũmenwo nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ nĩ ũkũrumwo nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ nĩ ũkwĩrwo nĩ ũretua nĩ ũndũ wa rũgendo rũrũ no Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ ekũreka ũrimũ ũcio ũroneka wĩnaguo mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũtuĩke ũũgĩ maitho-inĩ ma andũ arĩa monaga wĩ mũritu maitho-inĩ ma andũ arĩa monaga ta ũtarĩ mũũgĩ na ta ũteciragia. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire ararumirwo nĩ mũriũ aramũria ka gũtarĩ TV ĩngĩ angĩhingũrĩra mũgũtũra mũhenagio nginya rĩ aramũria mami ona we ũrĩ mũndũ wa kũhenio Jesu ũcio warutirie gũka ndĩ wa mwaka rĩ na ndĩ na mĩaka 28 rĩ na ndarĩ arakinya rĩ kageragĩra kũ te mũtumia ũcio ararorire mũriũ aramũrora ndanamũcokeria ũndũ. Andũ nĩ atũrĩku reke ndĩmwĩre na andũ nĩ ananu no tũnua tũu nĩ tũgũkirio nĩ mwene ũhoti kana tũgarũrwo. Ngai ena hinya wa kũgarũra tũnua tũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Menya ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ wimenya na wĩtaũkwo no menya nĩkĩ ũgũthura. Ndakwĩra title deed nĩ iratathi logbook nĩ iratathi na kiugo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo o iratathi-inĩ no wega wa Ngai ũihũrĩte kiugo-inĩ gĩkĩ ũhonokio wa Ngai ũihũrĩte kiugo-inĩ gĩkĩ gũtũũra muoyo kũihũrĩte kiugo-inĩ gĩkĩ. Ũguo nĩwe ũgũtua matua nĩ iratathi rĩrĩkũ ũgũthura nĩ maandĩko marĩkũ ũgũthura. Tondũ andũ aingĩ nĩ mathurĩte indo cia thĩ ariũ na arĩ ithe witũ andũ aingĩ nĩ mathurĩte indo cia thĩ
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩndacoka ndeciria ũhoro wa Sodom na Gomora. He mathabu ngwĩkaga. Na Ngai nĩahe ihinda rĩega mũno rĩa gwĩciria maũndũ macio. Na nĩ tondũ ira nĩndĩrakomakomire. Ngwĩciria gatoro karĩa ngomaga rũciinĩ karakuirwo ira wothe hwa-ini. Rĩu nyuma na ihinda rĩega mũno rĩa gwĩciria. Ndaikara thĩ ndeka mathabu. Ma hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Loti. Na ndona Ngai nĩatũteithie. Na Ngai nĩatũririkane. Na Ngai nĩatũhe ũguũrio mũnene. Tũmenye ihinda rĩrĩ ũrĩa tũrĩ. Ihinda rĩrĩ tũrĩ ũrĩa rĩtariĩ. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ. Na rĩna maũndũ maingĩ mũno. Rĩna ũũgĩ mũingĩ mũno. Rĩna mĩario mĩũru mũno. Rĩna irumi njũru mũno. Rĩna waganu mũingĩ mũno. Rĩna mathĩna maingĩ mũno. Na kĩrĩa kĩrateng'eranio nakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩgeria kũhingĩrĩrio na njĩra ya ũũgĩ wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩatũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndarũthĩrĩria hĩndĩ ya Loti. Ndona ihinda rĩrĩa andũ matirataũkwo. Ndona ihinda rĩrĩa andũ matiremenya. Ihinda rĩrĩa andũ matireigua. Ndona nĩ ngũka gũkwĩra atĩrĩrĩ. Wĩyũmĩrĩrie. Wĩ thĩiniĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nyonaga tũgĩthiĩ thibitarĩ kuona arwaru rĩ. Ona ũkĩrora mũrwaru ũkĩona ndekũhona rĩ. Tiga no Isaia ũmakagia rĩ. Nake nĩ ndũmĩrĩri agĩtwarĩte ĩrĩa anengeretwo nĩ Ngai na ndangĩagarũrire rĩ. No we ndaigua. Ũrathiĩ kwĩra mũndũ gĩtanda-inĩ we wĩgaĩ nĩ ũgũkua. No ithuĩ aya angĩ. Ona ũkĩmenya mũndũ nĩ egũkua thaa ĩyo ĩngĩ. Ũmwĩraga wĩyũmĩrĩrie nĩ ũkũhona. Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora. Wĩyũmĩrĩrie nĩ ũkũhona. No nĩ ũrona mũndũ ũcio ona atigĩtie second ithano akue. Ũgacoka ũkiuma harĩa mũrango-inĩ ũkoiga atĩrĩrĩ hĩ. Na no ngũmenyaga ũcio nderara. No nĩ ũmũhenirie harĩa wamwĩra nĩ ekũhona. Ithuothe tũkoragwo na rwario rũmwe rũrĩa rũkenagia mũndũ. Na rũrĩa mũndũ wothe wathiendaga kũigua. Mwathani arogocwo. Niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Wĩyũmĩrĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wĩkĩre hinya kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wĩtaũkwo na wĩmenye kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩtũgũtobora. Na nĩtũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩtũgatũrania na Jesũ Kristo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũtirĩ haha nĩgetha twĩganithie. Tũtirĩ haha nĩgetha tuonekane nĩtũkĩrire tu. Tũtirĩ haha nĩgetha tũgĩe na marĩtwa kana igweta inene. No rekei twĩyũmĩrĩrie tondũ twĩ haha tũmathie kiugo kĩa Ngai. No thingu wa Ngai. No nene wa Ngai witũ. Na Ngai ekuo. Ariũ na arĩ ithe witũ Ngai ekuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Na ũũgĩ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku.
hau uri na hau urutaga wira na hau utindaga wiyumiririe na kiugo kia Ngai, wikire hinya na kiugo kia Ngai. Ndukage thayo korwo ugitongorio ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndugathikiririe uria rika riaku riroiga, tondu rika ria Nuhu ndakwira riakaga manyumba. Rika ria Nuhu riaguraga migunda na niriaroraga rikona kuria tugurite ri irima iria ni nene tukahaica twihonokie. Kwaya gukorwo we nduri kindu rika-ini riaku, ona warora thuria rika riaku guo maroraga ukarigwo we kawahiteirie njira ku. Warora atumia rika riaku guo ukarigwo we nduri kindu, nduri undu uri uhana, ukarigwo kai worire ku. Menya hena wira uraruta wigie kiugo gia thamaki wa Ngai. Rika riaku mutiganaine nario. Yes, rina ciana ci ma secondary, rina ciana ci primary, na riu me mihango-ini ya ciana icio, me mihango-ini ya migunda iyo, no menya we nawe wi mihango kiugo-ini kia Ngai. Wikire hinya kiugo-ini kia uria wagwitire. Wikire hinya uthamaki-ini uria uri thiini waguo, na ndukagie no hinga no thamaki wa Ngai. Ndukagie no hinga kiugo-ini giki kia Ngai. Tongorio ni wega no tugi wa Ngai muru na moro wa ithe witu, na kiugo giki gikumenyerere. Ndukamake ni uri na uri utari. Uri uguo ni tondu uguo niguo iguru riendete ukorwo uhana. Bwana asifiwe sana. Uri uguo ni tondu kiugo kia Ngai niguo kirenda ukorwo utari. Uri uguo ni tondu kiugo kia Ngai niguo gigutongoragia uhana. Ngai witu aromuiguirira tha na aronjiguirira tha, na Ngai witu aroturirikana na arotuiguirira tha, na Ngai witu arotuhotanira. Nitunyararitwo ni rika ritu tondu tutire na indo ta iria menacio, tondu tutire na migunda ya kurira, ona tutire na nyumba cia guikara kuria penthouse, ona tutire na irima cia guthie kuhuhia fresh air, no twina kiugo kiria gitathiraga, twina kiugo kiria giteheraga na gitacenjagia na gitakuraga. Twina kiugo kiu. Wina kiugo kiu. Na kiugo giki kia Ngai nikio maundu mothe, tondu no kio gitagathira. No maundu maya mongi mothe no magathira. Na giki kiugo nikio gigututongoria ariu na ari ithe witu. Uguo wikire hinya kiugo-ini giki. Tiga kurwo ni hinya wina kiugo giki. Tiga kurwo ni hinya wina Jesu Kristo. Menya indo ici itunyanagwo ni andu athi, na ici itumaga andu athi moragane, ni igathira, no kiugo kia Ngai gitigathira. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroheo ugoci. Lekei tutige gutirika kiugo kia Ngai. Lekei tutige gutirika wega wa Ngai, na ndukae kunoga. Ndukae kunoga meciria ni tondu wa wira uyu. Ndukae kunoga ngoro ni tondu wa kiugo giki.
ndukae kuma wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Kĩu ũrona tarĩ kĩo kĩega kĩngĩthũkia ngwatanĩro yaku na Ngai, tigana nakĩo. Tigana nakĩo. Kĩu ũrona tarĩ kĩo hinya. Nũĩ waganu wonekaga tarĩ ũũgĩ. Waganu wonekaga tarĩ ũmenyo. Waganu wonekaga tarĩ guo hinya. No tiguo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa me waganu nĩ monekaga tarĩ ũũgĩ, no ndakwĩra nĩ waritũ na nĩ twaheo maandĩko. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio wonaga andũ magĩkenerera mũno na makĩmakenia, monekaga tarĩ o mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, no nĩo marĩ ũrimũ maritĩrĩire maũndũ-inĩ ma gũthira. We ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũikare njĩra-inĩ cia Ngai. Ndũkamake ona ũngĩũrio ciũria nditũ nĩ mwana ũciarĩte. Ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Menya ũcio nĩ mwana ũbatiĩ kũnyita na ũhoere, tondũ njĩra-inĩ ya rĩũrĩro. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wake. Na niĩ rĩ, ndingĩhana tawe, nawe ndũngĩhana ta niĩ. No kiugo gĩkĩ no gĩtũringanithie na tũhanane, no gĩtũnyitithanie na tũhanane, tondũ roho ũrĩa ũratuohithania nĩ roho ũmwe, roho mũtheru wa Ngai, roho wa ũũgĩ, roho ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha, na Ngai anjiguĩrĩre tha, na Ngai ahe ũhoti wa kwĩĩkĩra hinya kiugo-inĩ gĩkĩ. Githĩ tũtiaragia maũndũ mangĩ maingĩ? Tarekei tũkagĩaga na word of encouragement, tũka-encourage ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, tũka-encourage meciria maitũ. Bwana asifiwe sana. Na tũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, na mũtwĩti nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ gũthurwo tũthurĩtwo, na mũtũthuri nĩ Ũtatũ Mũtheru. Nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo ihinda rĩa gũcagũra. Either nĩ muoyo wa tene na tene, kana nĩ mwaki wa tene na tene. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na tũkorwo tũcagũrĩte muoyo wa tene na tene. Tũkorwo tũcagũrĩte na twĩ muoyo-inĩ wa gũtũũra. Ngai ndakana tũime muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Gĩa na hinya wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, no gĩa na wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Gĩa na hinya na ũũgĩ wa Ngai, na Ngai wĩtĩkĩre kũndongoria maũndũ-inĩ mothe. Na ndĩĩkĩre hinya kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Menye kiugo gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorio nĩ thĩ. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorio nĩ andũ arĩa marĩ hinya. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorio nĩ arĩa marĩ igweta. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũtũũra kĩhotanĩte tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩharĩria ũreharĩria thiĩ wĩra, nĩ kwenda ũrenda gũkĩra wĩharĩria thiĩ wĩra, tondũ maũndũ maku nĩ ũbangĩte. O hau ũbangĩire maũndũ maku rĩ, kiugo gĩkĩ kĩho. Maũndũ macio ũbangĩte nĩ megũthira, no gĩkĩ kiugo kĩo gĩtigũthira. Na nĩkĩo ũheaga kaportion karĩa kanini mũno, nĩkĩo kĩheagwo ndagĩka iria nyinyi mũno, na nĩkĩo gĩgũtũũra. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki,
nä rä rä atuikire rä rä inene rä ako-inä mathaa marä a maingä gå korwo wä wä ra-inä na nä guo na nä wega nä getha Ngai akä rathima wä ra wa moko maitå. Kiugo gä kä kwaya gå korwo twagä thoma rä u ndå kuona ndagä ka ä ngä ya gå gä thoma. Bwana asifiwe sana. Wä wä ra-inä waku no Ngai angä kå he ihinda rä ngä rä rä a kå hoya na kwambararia Ngai rä, hoya Ngai na wambä rä rie, hoya Ngai na wä ä kä re hinya kiugo-inä gä kä, no å menye nä kä o gä gå tå ra. Bwana asifiwe sana. Ä rä u niä nä kä ingä enda ndå kagä niä na ingä enda å gä a indo ciothe. Niä ingä kä enda å gä a indo ciothe må rå na mwarä wa ithe witå. Ingä kä enda å korwo wä gä tonga kä nene må no thä iniä wa thä. Ingä kä enda å korwo wä må ndå å rä a wä igweta må no thä iniä wa thä ta må ciari waku wa kä roho. No nä harä å ndå ma itangä enda å riganä rwo nä atä igweta rä a thä nä rä thiraga, no å honokio wa Jesu witå ndå thiraga na ndå garå rå kaga. Mwathani arogocwo må no. Nä kä itangä rirä ria wä nakä o, no nyende wä na maå ndå mothe, no nyende wä na maå ndå manene må no. Må ciari athomithagia mwana nä getha agateithä ka, athomithagia mwana nä getha akerå gamia. Niä ingä å rio ingiuga å korwo rä må ndå å mwe å rä a å ä kaine må no thä iniä wa thä, må ndå å rä a å mwe må tongu må no thä iniä wa thä, no ta må ciari nä harä å gä må hithe na nä guo ingä enda wä kuä ra wa kiugo gä kä kä a Ngai. Mwathani arogocwo. Githä tå tieragwo rå cinä we å thiä å thome to tini å rathomera nä we å rethomera, tå karigagwo atä rä rä mami aratwä ra atä a tå thiä tå gathome nä ithuä tå rethomera na nä we tå rehagä ra report book. Mwarimå aratinda agä twä ra atä a tiwe tå rathomera nä ithuä tå rethomera na nä we å ratå he homework. Tuonaga tarä arimå tå rathomera, tuonaga tarä aciari tå rathomera. Bwana asifiwe sana. Na tuonaga tå rä å gä må no, na kä rä a gä atå maga tå re thukuru tå thiä mbuci rä nä tondå nä arimå tå raheria, nä aciari tå raheria. Bwana asifiwe sana. Ngai witå arotå iguä rä ra tha laifu ya gå thiä mbuci githä ndå rakä ona harä a ya gå kinyä rie gå thiä waganu-inä umä te gä thomo-inä thä na harä a ya gå kinyä rie. Å guo no taguo kiugo gä kä, wä igä re kiugo gä kä tondå nä gä gå tå ma wone Ngai na å tå ranie na Ngai na å gatå rania nake mä aka ätarä må thia. Bwana asifiwe sana. He må tumia å mwe å ngenagia må no. Ndangä aria ciugo ithatå no ga kä gongona kä mwe gitå atakuä te mandä ko na atakå hete å rä a kiugo kä a Ngai kä roiga, na nginya ona akä nyua cai anyuaga na mandä ko, agä ikara thä aikaraga na mandä ko, akiaria maundu mothe aragia na mandiko, nginya no karigagwo mwaka uyu wake kiri uguo ri thiini wake. Ona tha icio ngimura thimu murie mandiko mana meha egukwira rora handu hana. Mwathani arogocwo. Rora handu hana na ndahitagia nginya verse nginya page. Bwana asifiwe sana. Ngira Ngai korwo no twakike mwako ta uyu ni kirathimo. Korwo no twakike mwako ta uyu wa kiugo githeri thiini witu ni kiama. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha.
na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Mwako wa kiugo kĩa Ngai ndũthiraga. Ndũthiraga. Mwako wa kiugo kĩa Ngai ndũmomokaga. Mwako wa kiugo kĩa Ngai ndũrĩagwo nĩ mũthũa. Ndũni ndagũtinda ũkĩhũrwo ndawa ya mũthũa. Tiakahe gĩthũa-ĩ, kĩtũhũre ndawa ya mũthũa-ĩ, nĩgetha foundation ĩno ndĩgakĩrembatwo nayo nĩ mũthũa. Mwako wa kiugo kĩa Ngai ndũthiraga, na ndũinainaga na ndũmakaga. Bwana asifiwe sana. Na mwako wa kiugo kĩa Ngai ũthiaga kũraihu. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtige gwakĩka nuthu nĩ kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei twakĩke mwako mwega wa kiugo kĩa Ngai. Nĩndirikanaga cũcũ ũrĩa wanderire ũrĩa ũciarĩte my father, tondũ my mamu agĩthiĩte tene. Nĩathiĩte tene mũno. Tũtigĩtwo tũrĩ twana tũnini ũguo mũciĩtaga ndũremi bacorati ndũguo. Cũcũ witũ arĩ mwĩtigĩri Ngai, na nĩ hĩndĩ nyonaga cũcũ arĩ mwĩtigĩri Ngai makĩria ma ũrĩa ithuĩ tuonaga ndagĩka-inĩ ĩyo. Atũraga atwĩraga atĩrĩrĩ, mũtikamake, nĩ ũndũ acio maroka gũita irio hau hanyu nĩgetha mũnganie mũrĩe. Nĩmuona irio icio iraitwo kwanyu, na hĩndĩ ĩyo nĩ tene, mũgacigaga mabiriji na mũkaheaga andũ. Mũtikamake, nĩ gũtarũkĩrwo ũguo mũrona mũtarũkĩirwo. Nĩ mũgekĩraga mĩbuto na ya 100,000. Tũkarĩu cũcũ-rĩ, nĩ atĩa atangiuga. Nĩ ũĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩhũthagio ta ũrathi nĩ mũndũ atarĩ na ũmenyo. Niĩ-rĩ, ndirĩ kĩndũ ingĩhota kũmũhe, no kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, gĩkĩ kiugo nĩ gĩgatũũra thĩinĩ wanyu. Na Ngai nĩ akaririkana nyũmba ya thoguo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Cũcũ twahoyagĩra cai ndubia, ũkĩnyua-rĩ ũkaigua nĩ ta wĩna cukari, ũkamwĩra cũcũ, noga ũtũgũtũhenagia gũtirĩ cukari. Gũtirĩ cukari, no ũkĩũnyua nĩ ũrĩa wĩtĩirie cukari, nĩgetha ciana ici inyue cia mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua cai ũcio nĩ manga wĩna cukari. Nĩ hĩndĩ tuonaga nĩ wakoragwo na cukari wa Roho Mũtheru. Nĩ hĩndĩ ona ndoragwo ngona Ngai, ona chance tũgĩteangaga ariũ na arĩ ithe witũ. Chance tũgĩteangaga ya ũnabii. Tũtiũĩ na tũtiũĩ. Twĩrwo tũhoithie, ũkaigua cũcũ nĩ arakũnogia. Cũcũ ũcio nĩ arakũnogia mũno, nĩ arakũnogia biũ. Na ndareka wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtĩkio warĩ igũrũ mũno, na tani nĩendete ngĩhoithia mũno. Anjĩraga, John, nĩ watongoria kĩrĩndĩ kĩingĩ. Rĩu cũcũ arona ngĩhũra mbira haha na ciana cokeria atĩ nĩ ngatongoria kĩrĩndĩ kĩingĩ. Mbira nĩ kĩrĩndĩ, you see? Ũguo nĩguo tũhũthagia. Nginya na prophecy ya ihinda rĩna ũguo tũhũthagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũtige kũira kiugo gĩkĩ kana gũkĩnyarara.
rekei tukihe handu itanjira atiriri indo ciaku cia bata ucigaga temburumu githi nduri haria uigaga tu document twaku githi ndukiri safe yaku iria uigaga indo ciaku kiugo giki ndurabatara guthi gukiiga safe-ini urabatara gukiiga ngoro-ini ino yaku na meciria-ini maku uguo nikio kia bata uthiaga ugikuite ukiumagara no kihunduka wina kio ukiria wina kio ukinyua wina kio ugikoma wina kio no documents ici ingi ciothe ni ucigaga handu safe-ini Ngai aratuiguirira tha twita ukona twimenye Mwathani arogocwo muno gia na ugi wa gutaukwo ni kiugo kia Ngai gia no menyo wa kumenya we ni ihinda hetwo no gathurwo no kamurwo ni Ngai nigetha umugocithie na umutungate no menye hindi ya Nuhu yari okuo uririkana hindi ya Sodom na Gomora yari okuo lekei twiriririe uthamaki wa Ngai tondu ndwithira na ndwicenjia Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega twambe tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia twambiririe o haria ningi kamara-ini ga 13 tuthie na mbere uria roho mutheru wa Ngai egututeithia tuheo rwimbo tugurie thiini wa ibuku ria Jeremia 13 tuthome 14 na nituthomete ringi na 15 na haria roho wa Ngai egututeithia Ngai amurathime tuteithie Mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia gandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ
norio ikoiga ucio ni mwathani ndoya ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ ngai niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩ ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ ngai Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ ũrĩa mũkiragĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ. Na nĩ ũĩ tiga ũthurĩtwo no kamũro ndũngĩkirĩrĩria. Arabu rĩ nĩ wĩra wanyu na ndũngĩenda wĩra waku ũthũke. Ũyũ nĩ wĩra waku na ndũngĩenda wĩra ũyũ waku ũthũke. Mwathani ro nĩkĩ wonaga ũgĩkirĩrĩria tondũ nĩ wĩra waku. Korwo ti waku ndũngĩkoragwo hau. No rĩu tondũ nĩ ũrĩ na ruo harĩ na ũndũ wonete wĩra-inĩ ũyũ nĩkĩo ũkiragĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũthoma ndagĩka nyinyi mũno thĩinĩ wa Jeremia 9:13 na nĩ gũcokera ndĩracokera. Jehova egũkiuga atĩrĩ gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ matirikĩte watho wakwa ũrĩa ndamathire. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa gũcokera raini ĩno rĩ nĩ ngwendaga gũkũririkania tũtige gũtirika kiugo kĩa Ngai na tũtige gũtirika watho ũrĩa twathĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtige gũtirika watho ũrĩa twathĩtwo nĩ Ngai. Nĩ twanyitanĩra. Watho ũrĩa twathwo nĩ Ngai rĩ tarekei tũtige kũgũtirika. Watho ũrĩa twathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ rekei tũtige kũgũtirika. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ harĩ watho ũrĩa wathĩtwo nĩ Ngai wa gũtĩĩa kiugo gĩake na gũtĩĩa maathani make 10 tiga kũgũtirika. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtirika maathani ma Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtirika Ngai ũyũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ndĩrageragia gũthengera kiugo gĩkĩ njigue ta gĩthirĩte ta tũgũika ikũrũka. Na nĩ wega kwaragio ũndũ ũkaigua nĩ wathira. Rekei tũtige gũtirika watho wa Ngai. Rekei tũtige gũtirika kiugo kĩa Ngai. Atĩ na makarega gwathĩkĩra uge wakwa ona kana makaũrũmĩrĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuuma njĩra-inĩ cia Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga atĩ nĩ wahĩngwo nĩ wategwo nĩ wagwa. Kawe wa kĩbaba. Nĩ tumei mĩrimũ-inĩ ya kĩbaba. Tũragwa rũci-inĩ na ranji na hwa-ini. Wacheni tutoke huko. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tũgocithie Ngai ũyũ watwĩtire. Ndũkamake. Nĩ ũgũtobora na nĩ ũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũkeikie mwaki-inĩ ta kĩhuruta. Ũguo ndũkeikie magerio-inĩ atĩ ũrore kana wĩ njamba. Kũu nĩ kũgeria Ngai. Na nĩ ndĩmathomithia makinya 6 ma kũgeria Ngai. Na nĩ marĩa matũmaga Ngai arakare. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Rekei twathikire uge wa Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra uge wa Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu. Wakorwo wĩ mũndũrũme ũgatuĩka mũndũrũmeki. Wakorwo wĩ mũtumia ũgatuĩka mũtumia ngatha. No ti mũtumia kĩhũngũio. Watua gũtuĩka mũndũrũme ũgatuĩka mũndũrũmeki, no ti mũndũrũme kĩhũngũio. Watua gũtuĩka mwanake ũgatuĩka njambaki nĩ ũndũ wa ũhoti. Wakorwo wĩ mũirĩtu ũgatuĩka mũirĩtu mwega wa gũkenia Ngai. Ithaga na ihũa rĩa gũkenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra. Tareke njokere rĩngĩ kamũna-inĩ ga 13 thomege gothe. Jehova egũkiuga atĩrĩ, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩmatirikĩte watho wakwa ũrĩa ndamathire, na makarega gwathĩkĩra uge wakwa ona kana makaũrũmĩrĩra. Ariũ na aarĩ ithe witũ, kũrũmĩrĩra watho wa Ngai ti kũritũ. Ũtuĩte matua. Kũrũmĩrĩra uge wa Ngai ti kũritũ. Kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ti kũritũ. Kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai ti kũritũ. Menya ti kũritũ. No mĩtego ĩrĩa ũtegeirwo kũu bara-inĩ nĩ mĩingĩ. Na Ngai witũ nĩ egũgũtegũrĩra yothe. Tondũ gĩkĩ kiugo gĩtinyitagio. Ona kĩanyitio gĩikio irima no kĩhonokagia. No kĩrutanaga irima. No kĩrutanaga maaĩ-inĩ. No kĩrutanaga mwaki-inĩ gĩkĩ kiugo. Ngai nĩ akwendete. Nĩ wona ũguo ikaraga hau na nyũmba ĩyo yaku. Mũtumia ũcio waku na ciana ciaku, Ngai nĩ akwendete. Na gĩkĩ kiugo reke gĩgũtongorie. Na tiga gũgĩtirika. Bwana asifiwe sana. Tiga gũgĩkararia. Tiga kũrega uge wa Ngai. Athĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa Friday nĩtũgakorwo na mahoya kũrĩa Kawangware. Na tareke ngwĩre, Ngai anjarĩirie na mũgambo mũnene nĩ ekũhonia andũ, akĩenda kũrũgamia kanitha na akĩhe kanitha hinya. Na ti bituko kana sarakazi. Asa. Ngai nĩ Ngai. Na ti kũgeria tũrageria Ngai witũ. Nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkĩtie Ngai witũ. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya. Ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai witũ arokũrũĩrĩra. Ngai witũ arogũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ arokũnyitana guoko gwake kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Mwathani arogocwo mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Gĩkeno gĩa gũtaũkwo Jesũ nĩ Mwathani kĩrotwarana hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩtũkenaga nĩ ũrĩa mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ. Na mahoya. Andũ aingĩ maiguaga kũnyitĩra mageciria no finance. Ũira wa ma nĩ mũtũhoyagĩra na nĩ mũtũririkanaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndakanareke gĩkabũ kĩu kiumaga maũndũ mega thĩinĩ waku kĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ gĩkaga itunda rĩa kũrĩa, gĩkaga maĩ ma kũnyua.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tutigatirike Ngai, tutigatirike watho wa Ngai, tutikage gwathĩkĩra Ngai. Rekei twathĩkĩre Ngai, rekei tũrũmĩrĩre uge wa Ngai, rekei tũtue matua mega na marũmu na matua me hinya ma gũikara ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kiugo gĩkĩ gĩgũkũruta gĩkuũ-inĩ, gĩkũrute mĩrimũ-inĩ, gĩkũrute mathĩna-inĩ, gĩkũrute cioho-inĩ ciothe cia Saitani, na gĩkũguũrĩrie maũndũ marĩa Saitani akwĩhithĩire. Nĩkĩguũragĩria mũndũ, ũkonio Saitani akũbangĩire ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, no kuonio na njĩra ya cioneki na iroto, no konio ũyũ nĩ thũ yaku arakũbangĩra ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie njĩra-inĩ cianyu ciothe. No mũthĩ ũiga ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ũgĩe na gĩkeno gĩa kũmenya Ngai nĩ akwendete, na roho wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, ũnene wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Nawe ndũgatirike Ngai, na ngoro yaku ndĩkage kũrũmĩrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai amũteithie na amwĩke wega. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu mũrango ũtakao otaĩ kũhingũrwo nĩ ithũndũ gĩtũ-inĩ. Ũgeithĩrie kanitha wa Ngai. Jehova nĩaga taĩ kariko andũ arĩaga anuĩ na imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakao taĩ kũhingũrwo nĩ ithũ. Eraria andũ othe nĩ mwambagia. Eraria andũ othe Jehova nĩ mwaki. Kĩbindi kĩu kĩngĩ gĩcitanze wengĩ. Eraria andũ othe Jehova nĩ mwaki. Amen. Ngai witũ arogocwo. Yes. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Amen. Wakĩgeithĩka mũndũ wa Ngai. Nĩ ndageithĩka mũno. Aha. Na ndĩna thayũ na ndonga nĩgetha kamaikrofoni gakwa gakue. Aha. Nĩ ndageithĩka mũno na ndĩna thayũ na ũtugi wa Ngai, na hinya wa Ngai ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩakwa, na ngakena nĩ kũmenya nĩ niĩ njĩtĩtwo na ngathurwo na ngamũrwo mahinda maya magĩrĩire nĩgetha ndĩithie ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo mũno. Amen. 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 Ngai witũ arogocwo na mbarario. Amen. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na aroteithia ngoro yaku itũre mwathĩkĩire na itũre mũiguĩte. Nĩ twakena nĩ gũkuona mũthenya twakũmenyeria mũndũ wa gatũma ũtukana rũcinĩ tene. Tukoragwo gũkũ na George Kieri, ndikoragwo nyiki. Aca. Tukoragwo niĩ, George Kieri, Steven, na John Kahege, na Eric Maina, Duncan Mbogo, na mzee mfupi, mwana mfupi. Thank you. Yes. Ngai witũ nĩ mũtugi. Wĩ karibu sana. Thank you. Twakena nĩ gũkuona Ngai agĩkũrathime. Amen. Na agĩgwĩke maũndũ mega. Ndwĩrĩga kũgeithia kanitha wa kĩgongona gĩothe ikuno nĩ mandimerĩgĩte na nĩ ndona marĩ o kuona thayũ rĩu ndĩmageithie. Mageithie. Mũrĩega andũ a Ngai, mũrĩega na thayũ wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ gũkorwo ngĩcoka ho rĩngĩ. Wanjĩra njũkĩte na atĩa? Na ndĩmwĩre Jesũ nĩ Mwathani na arĩ o gĩtĩ-inĩ no arathamaka. Maandĩko matũrire haha atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ atũraga gĩtĩ-inĩ kĩu tene na tene na gĩtĩ kĩu atũraga aikarĩire mĩndĩ na mĩndĩ. Jesũ nĩ mũthamaki na egũtũũra ũthamaki-inĩ ũcio tene na tene,
negũtũrwo thamaki-inĩ cio mĩndĩ na mĩndĩ. Ũguo nĩ wega kwĩhoka Ngai na nĩ wega kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Wĩ harĩa ũrĩ ũgeithĩke, na ũgĩe na thayũ wa Ngai, na ũgĩe na ũtugi wa Ngai, na ũgĩe na hinya wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nyitĩtwo ũgeni nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ndagĩka nyinyi mũno, na wĩra ũrĩa kũhe nĩguo ngũruta ũtanyihĩire ndagĩka 5 kana 10 kana tiguo, na nĩ ngwathĩka. Na Ngai agĩkũrathime nĩ kũnjĩtĩkĩria korwo ndũgamĩte haha. Thank you. Wow. Ngai witũ arogocwo. Nĩguo. Na mbarario nĩ tondũ nĩ mwega, na nĩ tondũ nĩ mũtugi, na nĩ mwĩhokeku, na nĩ mũnene, na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Na ndika nĩ tũrakĩiguĩka wega, thauti ĩkĩrĩ sawa. Koguo Ngai witũ nĩ mũtugi, na nĩ mũtheru, na nĩ mwĩhokeku. Etagwo Bishop John Githiri wa Theophilus Church. Njĩtagwo Bishop John Githiri, na ndungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ndungataga igongona icio cierĩ tondũ cio nengeretwo nĩ Ngai. Na Theophilus Prayer Center mwathani arogocwo mũno. Kũu nĩkuo Ngai atũhete ũtungata, na nĩkuo Ngai atũhete wĩra, na tũtungataga na mũtumia ũyũ wakwa wĩtagwo tandirikani tondũ ndaigire mbara na nĩ batiĩ nĩnine mbara ĩno. Ndũhũthagĩra wa Githiri, ũhũthagĩra wa Kuria, wa Kabes, wa Wairimũ, wa Mbemi. Ndĩrĩo rĩu na makĩnjĩra nĩ magũtũma na makwĩra ũcenji. Nĩ macenjirie. Nĩ ngũgarũrĩra. Tondũ ũrĩa wĩĩtaga na ũrĩa ndĩĩtaga. Tondũ niĩ nĩ ndacenjirie rĩtwa rĩa Waithĩra, Githiri wa Waithĩra. Rĩu njĩtagwo Githiri wa Wangari. Na ndirĩ igokiuga mĩtambo-inĩ. Weterera wambĩrĩrie buate. No nĩ ũrĩa tondũ mũtũgĩra njĩra leo nyecikwa. Ndirĩtaga wa Waithĩra, ndirĩtaga wa Wangari. Tondũ mũthuri akĩhĩtania na mũtumia nĩ wega, na mũtumia akĩhĩtania na mũthuri nĩ wega. Rĩu njĩtagwo Bishop John Githiri wa Wangari. Nĩkĩo ũtauga meri we, andũ matakĩrĩ. Rĩtwa Wangari. Haya. Nĩ Ngai witũ arokĩgocwo. Na mbararitwo nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru, na nĩ Ngai mwega, na Ngai mũnene, na Ngai wagĩrĩire kũgocwo, na wagĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio na kũnenehio. Twambe tuoe break hanini nĩgetha tũkwĩrĩkĩre gĩatũma Bishop oke tũcokerio. Na ndĩroneka ndĩ Macharia Mrs. Rachel Githiri. Nĩguo Ngai nĩ mwĩhokeku. Atumia no manjugĩire kĩrĩa, no magũteteire, no manjũteteire ihinda rĩu morokũnjarĩrĩria. Bring hanwe tucokererie tutikwenda ikanyingi tucokererie. Thank you. Noni Theophilus TV murata wa Ngai. Noni Theophilus TV murata wa Ngai. Noni Theophilus TV murata wa Ngai. Ayado ale Jehova ni mwaki, Ngai uri java Jesu murando, utakano ataye kuhikora mwendo, waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩgaingie wĩna mahingo, waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩgaingie wĩna mahingo.
Wewe wetikia. Na ciĩga ihingi. Wĩna kĩhingũro. Ciĩga itikagane. Wĩna kĩhingũro. Waigua wĩtĩkia na ngoro yaku na ciĩga ihingi. Wĩna maigũrũ. Ndani njamba zisumũrango. Ũtakahota kũhingũrwo nĩ Jirubanĩraga tarĩ kariko. Andũ arĩa thanu na imana mari. Ndani njamba zisumũrango. Ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Amen. Amen. Thank you. Wow. Wow. Ati waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingi. Wĩna maigũrũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango. Ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hallelujah. Yes. Ngai witũ nĩ mũtumia. Na hĩndĩ kiuga gĩgũkenagia. Jehova nĩaga tarĩ kariko. Andũ arĩa thanu wĩna imaramari. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango. Ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingi. Wĩna maigũrũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango. Ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe wandĩkirie nja. Wĩna backup njega. Ingĩekũire backup njega. Ndigũikia nja rĩngĩ. Icio ingĩ iroka rĩ. Ngai atũteithie rĩ. Na Teresa Taylor nĩarauga that collabo iko sawa. Nĩ njega. Haya, no niĩ ndĩrakinya igũrũ gũkĩra mũini. Haya, gũkĩra mwene. Na asa mwene nĩ Jesũ Kristo. Nyĩmbo icio no ngĩina igũrũ. Igũrũ kwandĩkagwo mũndũ ũragoca. Ona ũngĩhĩtithania ikinya tũrĩa ona rĩngĩ ngĩhĩtithania. No nĩ ndĩ mũgaciko. Agaciko matiũĩ ithĩa. Matigĩre Anjirũ. Anjirũ nĩ mũgeithia nĩ ndĩ Mũnjirũ. Ndĩ mũngarĩ. Ndĩ mũngarĩ. Nĩ baba nyatĩrire. Tũrĩ ngarĩ. Reke tũme tũtigane na icio. Haya. Ngai witũ rogocwo na mbarario na tũgĩrio. Kĩrĩa gĩatũma tũkorwo twĩna bishop haha. Turenda kumwitira mahoya muthenya wa Friday ino yukite mweri 1 mweri ni wa 10 mwaka ni wa 2021 na ni mahoya mara tukoragwo namo o mweri kuria itura-inĩ rĩa Kawangware na Kawangware guka wĩ Nairobi ũkũingĩra ngari namba 46 namba 46 umire stage yetagwo Murango Soko. Woima Murango Soko ngari yabatagwo ũguo gũthiĩte we ũkarora thutha waku ũkona nyũmba ĩ harĩa yandĩkĩtwo Tumaini Plaza. Woka hau Tumaini Plaza ũkũingĩra na stairs icio ciĩ mũico-inĩ wa nyũmba wambate nginya 4th floor nĩ ũgũtũkora. Wow. Ngai witũ arogocwo na mbarario ole na mbarario na tũgĩrio nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Koguo nĩ mahoya tũragwĩtĩra marĩa tũmetaga monthly prayers ma mweri 1 mweri wa 10 kũrĩa Friday Kawangware. No tũgwĩrwo nĩ bishop wĩ Nairobi town wĩ Nairobi town harĩa Kencom kana harĩa Railway. Ũngĩthiĩ harĩa Railway no Nissan number 46 cia gũthiĩ na Kawangware kana ũngĩkorwo wĩ Kencom no woe bathi number 46 cia gũthiĩ na Kawangware. Na wana watu mwabathi nio ukumera makuigire handu hetagwo sokoni kana yũĩkaine sokoni. Washuka hau sokoni ũrĩa ũgũshuka ndani ũgũshuka oro ũguo washuka haha nĩ mũndũ ndagĩshukaga ũguo ũkwĩhũgũra oro ũguo wone bathi building harĩa yandĩkĩtwo Tumaini Plaza.
Wakini hau gukora Tumaini Electronics, tuigururia Tumaini Electronics. We karibu sana theni wa our monthly prayers. Na tutigirira we gucokia gatho. Na tukoretwo tuna kuma January nginya September na October. We karibu sana. Na nikwenda kuga theni wa maandiko theni wa ibuku ria 1 Samuel. Ati Hana turaga athiaga kigongona-ini. Hana ni ambataga Shilo. Samuel ndonekire oro. Samuel ndonekire oro-ini kana tuko Bishop. Samuel onekire kigongona-ini. Na hindi obaitha kigongona-ini kwa na muthĩnjĩri Ngai etagwo Eli. Atungataga kuo na ariũ ake marĩ athĩnjĩri Ngai. No wari muthĩnjĩri Ngai munene ni Eli. Akoragwo kigongona-ini. Na hana nĩmathiaga kwa Bishop. Mena mũthuri tondũ Hana marĩ atumia erĩ. Mũthuri wa Hana etagwo Elikana na Hana nĩ na mũiriũ wetagwo Penina. Koguo Elikana arĩ na atumia erĩ na nĩmathiaga kĩgongona-inĩ. Matũraga mambataga kĩrĩma-inĩ maragĩ Shilo nĩgetha mathiĩ kĩgongona-inĩ magathaithe Ngai. Na mathiaga kũu o mwaka gũthiĩ kũruta igongona rĩao. Magĩcokeria Ngai ngatho, nĩambaragia gatũrũme, nĩmarutaga igongona rĩa ũiguano, igongona rĩa ũheri, igongona rĩa ngatho. Nĩmathiaga kĩgongona-inĩ maita maingĩ na maingĩ magĩthiĩ kũruta igongona rĩao. Na hĩndĩ mwana nĩmathire makĩruta igongona. Na ũmenye maandĩko mauga mũthuri nĩamwendete mũno na aheaga mũndũ wĩtwo Hana aheagwo rwĩga maita merĩ Penina akĩheo. Koguo Elikana nĩ ngoro ya Elikana yarĩ mũndũ wĩtwo Hana na nĩamwendete mũno makĩria. Harĩ mũthuri-rĩ gũtirĩ mũthuri ũthũire mũtumia mũhoi. Haya Penina nĩ kurorũraga mũno. No Hana atũraga nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũguo nĩ kwamenyekaga atĩrĩrĩ Hana nĩ ndungata ya Ngai. Ndũngĩmena ndungata ya Ngai. Tondũ ndingĩkũmena. Ona ũngĩũra ingĩũrania nawe. Tuthiĩ na nginya gwitũ ya Mungu. Tũngĩũra ithuothe. Tuthiĩ twĩre mamu nĩtuora. Tondũ mũthuri wothe nĩakenagio nĩ mũtumia mũhoi Ngai. Ũguo nĩkĩo Elikana akenagio nĩ Hana tondũ nĩ mũhoi Ngai. Na nĩ harĩ andũ mamenyete thutha ũyũ. Andũ aingĩ meciragia Hana nĩwe mũtumia wa Eli mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo nĩ wega tũgatheragĩria andũ hau tũkamera mũthuri wa Hana tiwe warĩ Eli ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mũthuri wa Hana etagwo Elikana na nĩwe warĩ wa atumia igana Eli. Arĩ na Penina na Hana. No Hana mũthuri wathiĩ gũthũkũma na athiĩ kũmathia amũheaga igai maita merĩ. No nĩnyonaga Elikana nĩ arĩ na thiri. No nginya angĩamũheire ciake na cia gũthiĩ kũruta kĩgongona-inĩ. Nĩkĩagaga maita maigana merĩ. Amen. Amen. Koguo Hana tũraga mbataga kĩgongona-inĩ na Ngai ũguo atwĩra. Koguo Samuel ndonekire oro ũguo. Arathumirwo na nabii Samuel. Na nĩ arathumirwo na ciana iria ingĩ. Na ciaumire kũ? Ciana ici ciothe ciumire kĩgongona-inĩ. No mwana wa kĩĩranĩro irigithathi rĩa Hana rĩimire kwĩ kĩgongona-inĩ kũu Shilo. Na nĩkĩo tũragwĩta Mahoya mũthenya wa Friday nĩgetha tũkwĩre atĩrĩrĩ indo imwe kana indo itionekaga gũtũra mĩhang'o-inĩ ta Penina. Penina atũraga mĩhang'o-inĩ no tũmathiĩ na Revelation arĩ mũndũ wa mĩhang'o kĩarĩndĩ kĩa ndũma na no kĩo rũciaro rwake rwathirĩire hau atakwahanatangulia atũraga kahũa-inĩ macani-inĩ. No Hana ndarĩ na ciana thia kũmathia athia kũmathia Ngai nake Ngai akĩmũhe mwana wa kĩĩranĩro ũrĩa ũmũthĩ ũyũ tũmũririkanaga na akoragwo mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ Samuel na mĩtĩ maita merĩ. Samuel na mũtwe wa ũthĩnjĩri Ngai ndarĩ na mũtwe wa ũnabii. Ũguo arĩ na mĩthĩgi igana arĩ na mĩthĩgi ĩrĩ. Arĩ mũnabii na arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Tondũ gũtirĩ igongona Samuel arutaga rĩgathaha. Mũthĩnjĩri Ngai nĩwe wamũranaga na nĩwe wamũrire Daudi. Nĩtwanyitanĩra. Mũnabii ti kaingĩ amũranaga no mũthĩnjĩri Ngai nĩamũranaga. Ũguo gũgatũria atĩrĩrĩ ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ na mũndũ ũgwĩtwo Samuel warĩ ũthĩnjĩri na ũnabii. Na andũ aingĩ mamwĩtaga nabii Samuel. No ma nĩ atĩrĩrĩ arĩ na ũthĩnjĩri na arĩ na ũnabii. Marĩ na mĩthĩgi igana ona nyina maita maigana merĩ. No arutirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai.
Thank you. Ngai witũ arogocwo na mbarari mũno makĩria. Koguo nĩkĩo tuoya mwĩkĩ ũcio gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday no yũkĩte nĩgoka kũrĩa. Nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ magongona matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ cioho, generation curses, generation altars, family altars. Nĩ kũrĩ andũ mohetwo na financial curses. Icio ciothe ũgoka nĩ twakorwo na igongona rĩa mwanya. Tutikuganĩrĩria kuno nĩ tugakorwo na igongona rĩa mwanya. Nĩ kũrĩ andũ mena mĩrimũ ya ndĩra, mĩrimũ ya kĩmkaya, bamĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ we ũngĩenda gũka kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. Rũcemania no tuge wa Ngai na tha cia Ngai. Tondũ harĩ kiugo kĩa Ngai kĩama. Harĩ manothingu. Handũ hau Ngai nĩekaga maũndũ manene. Na kũrĩa Jesũ ũmũthĩ athiaga Bishop. Athiaga akahonania. Athiaga ageka maũndũ manene. Ageka maũndũ mega. Na akahotana nĩ Ngai nake akahotana. Tondũ arĩ mũriũ wa Ngai. Amen. Koguo nĩkĩo twagwĩta mahoya-inĩ mũthenya wa Friday. Na twambagĩrĩria thaa ithatũ cia rũcinĩ. Main service ĩkambĩrĩria thaa inya. Nĩ wega ũgakinya tene ũkagĩa na ihinda rĩa morning devotion. Ĩrĩa tũmĩtaga nĩ individual prayer. Mahoya kana personal prayer. Ma mũndũ mwenyewe ũkĩitũrũra na kũrĩ Ngai. Tũgĩcoka kwa main service thaa ithatũ wĩ karibu sana na Ngai nĩareka maũndũ manene. Nĩ tondũ nĩ mũtugi. Ũndũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tũkacemania na Ngai mũrĩ na Ngai mũtheru. Na nĩ tũkaria kiugo kĩa Ngai, twĩrute kiugo kĩa Ngai. Tondũ ndũrĩ hingo ũngĩkũrwo, gũtirĩ hingo deliverance ĩngĩkĩka ũtarutĩtwo kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũmenye ũrakũrwo kumana harĩ kĩ. Koguo nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kwĩruta kiugo kĩa Ngai, rĩa gũtathaia Ngai na kũhoya Ngai na kũgoca Ngai. Na hĩndĩ ĩyo nake Ngai eke ũrĩa we angĩhota gwĩka. Koguo Ngai tũmũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Ngai amũrathime mũno. Tũkĩina rwĩmbo ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ. Sana Kawagware Theophilus Church Korea itolera Kawagware sokoni. Muthenya wa Friday ino yũkĩte. Amen. Hallelujah. Thank you. No hallelujah. Sawa sawa. Ino ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai.